Itua rĩa mũnini wa gavana wa Kiambu Joyce Ngugi rĩa gũcoka mbĩtĩka-inĩ ya gĩturwa kĩa mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro riumagarĩtio nĩ igongona rĩa irathimo kuma kũrĩ ndundu ya athuri ya kĩama kĩama mwena wa Gĩtare. Ngai ũrĩ mbere tũtingĩhotwo nĩ thũ mwene nyaga. Kuona gĩcigo gĩkĩ nĩ kĩgũmĩirwo nĩ ciĩko cia ũnyuine wendia wa njohi ngananie, Joyce augĩte thabarĩ yake ya kũmĩanjĩrĩria haha na thutha wa kweherania andũ ethĩ nayo agũtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ arĩa magarũrĩra. Nĩ ndutaga wĩra wa alcoholism na drugs na kũrehabilitate youth, wĩra ndambĩrĩirie tene mũno na nĩ ikinya ngũthiĩ narĩo rĩa mbere. Ta rĩu nĩ tũkoretwo tũcenjetie itũra rĩa Kĩnyago, kwarĩria andũ acio, kũmonia mawĩra ma kũruta, tũnyitanĩire na community ĩrĩa ingwĩta community ithuothe tũnyitane tũrũe na mbara ya njohi, tũrũe nayo biũ tũithuothe, na nĩ tũkũhota gũcenjia itũra ritũ Ngai e mbere itũ. Thutha wa ũtungata wake wa mĩaka ĩrĩ ta mũnini wa gavana Kiambu, arauga nĩ aharĩirie kũinĩkĩria tabarĩra cia thirikari nene iria ciarũgamire manyitanĩire na gavana wa ihinda rĩrĩ James Nyoro. Na ũrĩa mũtigaru nĩguo ngũruta kũrĩa hihi kũngĩkorwo kwĩ bara itigarĩte nĩ tũkũrora, kana kwĩ kũndũ gũtarĩ maĩ nĩ tũkũrora. No mũno mũno nĩ ũndũ nĩ tũnyitĩrĩirwo mũno nĩ andũ acio makoretwo hau kabere rĩ, tũrĩ kĩrĩa tũngĩkorwo tũkĩnyitĩrĩra mũno nĩ ũhoro wa gĩthomo, kana tũkĩbatara ingĩenda kũnyitĩrĩra mũno nĩ ũhoro wa gĩthomo, nĩ tũkoretwo twĩna thĩna mũingĩ mũno na ciana citũ. Ona gũtuĩka ndanĩirie tigiti wa kĩama kĩrĩa ararũgama nakĩo, augĩte akũrũmĩrĩra mwerekera wa President Uhuru Kenyatta. Nĩ tũkoretwo tũkĩgũmĩrwo nĩ mĩrimũ mũno, andũ kũrwara, kũremwo nĩ gũthika andũ ao nĩ ũndũ wa bills, andũ kũremwo nginya nĩ kũruta arwaru ao thibitarĩ nĩ ũndũ wa bills, na nĩ gũkorwo ngĩhunjia ndũmĩrĩri ya NHIF, ona tũgĩteithĩrĩria arĩa matehotete kuona NHIF, na kũrehe andũ hamwe nĩgetha tũhote kũunderstand atĩ tũngĩteithagia andũ aitũ makorwo makĩehererwo nĩ ũhoro ũcio wa kũgomerwo nĩ maũndũ ma mĩrimũ. Gũkinyagia rĩu, Joyce erĩgĩrĩirwo kũng'ethanĩra na ahũranĩri matanyihĩire atandatũ mwena ũcio arĩa monanĩtie mĩto ya kũrũĩra gĩturwa gĩkĩ. Mũmbunge wa ihinda rĩrĩ Moses Kuria erĩgĩte kuuga atĩ ndagũcoka irebe-inĩ gũtetera gĩturwa gĩake. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.